TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa turenyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagie. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. nĩ ngatho ciĩkĩrĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV, metha ya gĩtũmi kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ we mwĩroreri witũ. Ngĩhoka na ũrateithio wega mĩaraho ya mũthenya ũmũthĩ. Ici nĩ imwe cia riboti iria tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ, na tũkĩambĩrĩria nĩ kũragĩire na njũkanĩrĩro mbunge-inĩ ya gĩbũrũri hĩndĩ ĩrĩa ambunge maratemanagia ciĩgiĩ finance bill ya mwaka ũyũ, magĩthũrima magoti marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wayo. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũkĩonania kwaga kũiganĩra na mendekithia maya, ũndũ ũrĩa ũratumũrire njikaikanio ya mĩario kũrĩ mwaho wa thirikari. Kenyans watch in horror, Honorable Speaker. We have seen the head of state, Honorable Speaker, talking about exemption, Honorable Speaker, of payee for the Kenyans earning below 30,000 Kenya shillings, Honorable Speaker. That has not been carried in here, Honorable Speaker. The proposal on pay as you earn is coming in a different proposal before the House. Parliament through the committee is proposing an increment of prices on the tubers, Honorable Speaker. But they'll purport here, oh, show me the clothes, show me this. I have no capacity, Honorable Speaker, to manufacture 100,000 people, Honorable Speaker. The Honorable Member must either substantiate or withdraw that particular... The legitimate proposals we are not carried, Honorable Speaker. I am not withdrawing. Honorable Nini Nyoro. Honorable Speaker, you know I'm the last person to be dissuaded by hecklers. I know they have been instructed that they must be here to come and heckle. But you must use your brains. This House. Order! Nao nake mũcirithania mũnene akĩaria nyũmba-inĩ ya mũbangano kaunti-inĩ ya Nairobi, mũcirithania mũnene wa tene David Maraga nĩ orotete thirĩ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, akiuga
ni ukurikia urarikia bũrũri irima inene. Maraga augite a Kenya mangĩkamũhe kamweke ni akamanyihiria ngombo na makiria ngombo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri nĩguo kũiganania budget ĩrĩa ĩkomeire a Kenya. Instead of lending to the ordinary people, they find it more profitable, and they are not going to chase somebody, I mean a kiosk owner, to recover the money they have lent to him. Parliament is not serving the people; he's serving one person. You wait. See, the finance bill is there. Many people have protested against it. You wait. You are going to see it being passed. Affordable housing, PPPs, as well as G2G importation of fuel, and embarked on mega projects, all geared to stealing from the Kenyan public. Looked at our political class, and I could only identify one man who can champion that cause. And that's why I looked for you. I proposed your name to vie for the President of the Republic of Kenya. Do we have to worry about goons when we are leaving our houses? Has this become Haiti or worse? We need conversations. We are not helpless. There's something we will do to rescue ourselves, but we will have to be together. It is not about the value of life. So what they are doing there, we completely disagree with it. It is the wrong way, and they will rush to do it because the 2 billion is in the supplementary budget. They have not published the list. Nobody knows who is there. There's no transparency. Na tugethie na mbere ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na kuria kumu Dr. Caroline Karugu augite Nyeri ikoretwo ĩgĩtigwo na thutha nĩ mbara na kĩũteti akiuga wĩra waremaga nĩ gũthutũkanio kĩũteti. Karugu augite ũnyitanĩri ũyũ nĩguo ũgũtũma kĩoneki gĩa President William Ruto gĩkinyanĩre ona ihenya. Ariwa maitu aya methutha akwa na atongoria itu twendete ni undu wa ũgima ũrĩa monanĩtie nĩ mũĩ tondũ ndanakorwo ndĩ gũkũ ndĩ deputy governor wa Nyeri ngageria kũrehe mũradi ta ũyũ ũkahũrwo gĩsiasa ukorera na worera ti ateti makoragwo moreire ni ciana citu ni andu aitu ni ikaria guku makoragwo moreire koguo atongoria aitu riria ndamerire ni thiete handu garigariga murango na ngona mbeca ingi ukagwika kaundu thiini wa cukuru ino mahimbirie na makinjira Karo witu ni ureka wega mugathe William Ruto ni na kioneki gia gutuma Kenya hane bururi uretwo Singapore na ni njue ni tuthekete muno tukarigwo Singapore ni kuga no arĩa mathiĩte Singapore nĩo makwĩre atĩrĩrĩ ciana cia Singapore nĩ cikoragwo ciĩna labu teno tũrĩ gũkũ tũkĩgeria gwaka ũmũthĩ. Ngauga tũige macindano maitũ ma tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũkaneneha thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ mwaka ũyũ ũtigaire rĩ no tũrutĩre andũ wĩra na hinya kũringana na indo iria iroka irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ta mwandĩko wa thirikari ona maũndũ marĩa mangĩ ũrahota gwĩka ta mũndũ kĩũmbe kumanagia na arata arĩa ũrĩ nao. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta atongoria makĩruta wĩra hamwe ta ũrĩa tũraruta wĩra hamwe nĩtuoneka tũrĩ team na tũngĩthiĩ mũrĩ andũ aingĩ mũgĩthiĩ gwetha indo nĩ mũthikagĩrĩrio mũno na tũgetha gũthiĩ twaikara thĩ nĩtũrona mathĩna ma Nyeri inigenu tukona Nyeri thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wothe nĩtũnyitanĩte wega mũno na tũkarehe ũteithio ũtangĩrahotekekire korwo nĩ mũndũ ũmwe ũrethaga no tũnyitanĩte we have done it so well na nĩtũthiĩte wega. Na akoro miene tiganete kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi nĩ mendekithĩtie bata wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Aden Duale kũnyorotha mũtaratara wa SHA na gũtigĩrĩra nĩ wahumbĩra mateta mao ma ũgima wa mwĩrĩ makiuga amwe ao makoretwo magĩtangĩka nĩ mũbango ũcio kwa kũrũgamĩrĩra motungata mothe na ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ndĩ nyiki ũguo nyũmba na nĩ ngũruta mbeca onongwo nĩ rĩngĩ nĩ 5,000 na ndathiĩ ndĩrathondekwo o handũ hanyinyi ngarĩhĩrwo kĩndũ kĩnyinyi ngainũka no rĩa mũnyinyi wĩna ciana arakabĩrwo nginya ciana icio ciake agakabĩrwo mũthuri
no niĩ ndĩraruta mbeca nyingĩ na ngagũkabwo maũndũ mothe. SHA yatuĩkire o mũndũ no mũhaka arĩhe hũria. Andũ aya akũrũ aingĩ nĩ arĩa maraheo old people's money. 2,000 ũrĩhe maita waheo nĩ SHA ũkũrĩha kana nĩ kũrĩo. Lakini wakati wamefika kuwa na umri mkubwa kuanzia miaka 60 kwenda mbele, unapata ya kwamba wameishiwa, hakuna vile wanavyoweza kujisaidia. Inafika wakati malipo fulani natakana waende mahali upewe kitu fulani, unaambiwa lipa kitu fulani, pesa fulani, na huna hizo pesa. Especially nyakati hizi kama wakati tuko na magonjwa aina mbalimbali. Ni pension ile ambao wanafikiria. Kuna watu ambao ni wazee hawaandikwe kazi, hawana pension yoyote. Atapigaje hiyo miaka na atapata hiyo pension namna gani? Ndimere tu marore uhoro wa guteithia kuru mwena-ini wa irio, at least monthly makaroraga akuru aya to matire na andu akumarora. Ciringi 2,000 itiraigana na nĩ citurĩte mũno ihetwo akũrũ makĩria ya mĩaka 10, na ihinda rĩu indo citũ cia mũtũrĩre nĩ igĩte goro mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrathũrima werũ kĩgĩna gĩkĩ kĩhĩtũkĩre mĩtambo ya kĩrĩu na register ya arĩa magunĩkaga na njĩra ya kũgacĩrithia motungata maya. Mwandĩki mũkũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa mũingĩ Joseph hamwe na Moses Kamau matongoretie mĩhang'o ĩyo hamwe na wa Olkalau motungata marĩa makenereirwo nĩ mũingĩ mwena ũyũ. Tumekuja hapa na hii timu ambayo iko hapa tuwasajili ili na wao tuombe rais wetu kama anaweza kutuongezea fedha kidogo ili watu wa Olkalau wao wanapata kama wale wengine. Tutakuwa tukiongezea namna hiyo tukienda, maana wale wametoka katika hiyo program Mungu amewachukua, basi tunahakisha tumerudisha tena wengine katika huo mradi ambao ni wa serikali. Tukite nigetha twaranirie na nigetha tasio rĩu mataĩkĩrĩtwo in the program tuonekana nĩ tũkũmwĩkĩra in the program na nigetha tuhote gũthiĩ na mbere kũmũrĩha. Ithuĩ wĩra witũ koragwo nĩ kũheo mbeca nĩ thirikari na ithuĩ tũkamũtũmĩra, na nĩ twamũrutire kũrĩa bengi-inĩ, rĩu ithuĩ tũtimũrĩhaga thimũ-inĩ. O gwakinya mweri 5 mũkona kĩ ka message etiguo. Serikali inatupenda. Kama haitatupenda haingetujali. Policy ambayo tunaenda nao is leaving no one behind. Tusibakishe mtu yote nyuma vile His Excellency the President amesema. Kama ni mzee, kama ni mtoto, kama ni kina mama, so that nobody is left behind. Na kazi ya serikali ni moja tu, kufanyia wananchi wake kazi. Kwa hii mradi na ile miradi ingine yote tangu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto achukue, mumeona miradi vile inatembea mbio mbio. Mumeona nyumba affordable housing zinasonga. Kila mtu wa serikali sasa ako mbioni kuhakikisha ya kwamba asibaki nyuma, ili mradi ule amepewa ahakikishe ya kwamba ametimiza huo mradi. Nĩnjũĩ kwĩrĩ na andũ arĩa moyaga mbeca cia ciana matirĩhĩtwo mĩeri ta ĩrĩ ũguo, nĩguo? No mũtikaigue mwĩna wasiwasi, mbeca cianyu no mũkũrĩhwo, no kaũndũ kanini tu, no nĩgegwĩka atĩa? Nĩ mũkũrĩhwo, mũtikaigue mwĩna wasiwasi ona hanini. Na kumana na riboti ĩyo ĩgiĩ riboti ya Inua Jamii gũkorwo ĩkĩgacĩrithio, tũikĩria nĩ ngũcokereria na riboti makĩria. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa
Turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande. Tukanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri. Tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Muciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia.